S-Bling on the track. Ni muthenya munene na wa mwanya wa arimi, muthenya wa uhotani, kugoira na kuhuna. Na muthenya uyu aria mahonagia bururi nao magagikinya maikare thi mahonio na matugo igongona-ini ria mwanya riria riharagirio o mwaka rita rimwe. Na nikio ithuĩ Kameme TV muthingi wa rũrĩrĩ, tabarĩra yaku ya Kayu ka Murimi tutingĩgĩtigwo na thutha. Ono uyu urona haha ni mũrĩi biũ ni gwetua aretua. Chicken. It's chicken on pork. Chicken. I think. Yeah, roast chicken. Nao anyiti itemi kuma honge ciothe cia ũrĩmi makĩrĩ kuo, moneke na maiguĩke tondũ kĩara kĩmwe gĩtikĩrĩ kĩoraga ndaa. Niĩ kũrĩa nĩ ndĩaga na ta ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ kĩgũta gĩtikarĩe, ni ndikĩrĩ mũgũta nĩ thiaga mũgũnda ngarĩma, na nĩkĩo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũtuge arĩa marutaga wĩra makaruta wĩra mũgũnda ũrĩa kwagĩrĩire na magakorwo magĩtũhe kĩrĩa tũrĩaga ithuĩ. Ngwamba ndĩa irio ici gicokereria rĩ gĩgũkorwo ngĩgũtarĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ, tondũ wĩraga kũrĩma rĩ nĩ kwĩyenda. Ndina gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Laiko Hotel makĩria tũgĩũka gũtuga arĩmi arĩa maracindĩte harĩ kategori itiganĩte macindano-inĩ ma National Farmers Award Scheme, na ngakena nĩ kũmenya atĩ kĩrĩa ndĩrarĩa ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kĩendetio nĩ arĩmi makĩrĩma kĩbiacara, na tũgakena nĩ tondũ competition ĩno nĩ ĩrarora mũno mwĩcirĩrie wa arĩmi makĩrĩma nĩgetha mone mbeca, makĩrĩma na nĩgetha mahonie bũrũri. Ngakena nĩ kũmenya atĩ ũmũthĩ ndĩrahũna nĩ tondũ nĩ marĩmĩte makendia irio ciao igoka gũkũ thĩinĩ wa mũkawa ũyũ na makeyonera mbeca cia gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere. S-Bling on the track. Ũrĩmi nĩ ũrathiĩ wega nĩ tondũ makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wao mũno, nĩ tondũ tũrauga acio nĩ tũtiraria ũhoro wa arĩmi a rũciũ, no nĩ tũramenya atĩ mawĩra ti moneki na thĩinĩ wa ũrĩmi kwĩna mbeca. Rĩu tũkamenya ona mbeũ njĩthĩ mangĩambĩrĩria kũrĩma nĩ makuona mbeca, na tũtige gwĩkĩra pressure ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa mawĩra marĩa marĩ ma kĩndũire ma mũthũngũ. Koguo tũgakena nĩ tondũ tũrahinyĩrĩria ũhoro wa ũrĩmi wa biacara na nĩguo tũreta agribusiness, na tũkamenya atĩ ti-itherũ tũngĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ tũrarora mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa tũreka judging ya arĩmi, tũkarora arĩmi arĩa mareciria ũhoro wa kuongerera thamana he kĩrĩa marakũria. Ta rĩu to kũruta mũgũnda kwendia thoko, no ũrute mũgũnda ũthondeke kĩndũ kĩngĩ na kĩndũ kĩu gĩkuonere mbeca. Ta ũrĩa tugaga iria, no ũrĩme iria warĩkia gũkama ũthondeke yogurt. Yogurt no kuonere mbeca nyingĩ gũkĩra hihi mbeca iria ũngĩona ũngĩendia iria warĩkia kũrĩkama. Koguo nĩ tũkenete nĩ tondũ ũrĩmi rĩu nĩ ũrorete angu ya biacara. Augaga mũmbi arugaga na ngĩo, no ithuĩ arĩmi tugaga kĩrĩa kĩega nĩkĩo tũrĩaga, na nĩkĩo twĩtugaga na irio njega mbere, matigari nĩmo ũtonga. Ici nĩ irio cia mĩgũnda itũ iria itungatĩtwo wega ma na igakĩhĩrĩrio wega makĩria, ugacimereria mata ũkĩrĩ o haraya. Na tita gũkũ niĩ mũrĩmi digital njeragĩrwo, ndakinyire ona mbere ya arugi nĩguo ngĩcame wega ũrĩa ndũraga ngũinagĩra atĩ kũrĩma nĩ kwĩyenda. Tukarĩa tukoma pa na rĩu tukanjia marĩa maharĩrĩirio.
Rĩrĩ nĩ igongona rĩa o mwaka rĩa gũtuga arĩmi a bũrũri rĩrĩa rĩtagwo National Farmers Awards, rĩrĩa rĩtugaga na gũtũgĩria arĩmi a ikĩro ngũrani bũrũri-inĩ arĩa marũmagĩrĩra mĩtaratara mĩega na ya mwanya ya ũrĩmi makehonia ona kũhonia bũrũri na njĩra ngũrani. Every year we go back to the original winners and we go and see how they're performing. And recently Nelson and I and Dr. Rungu went to Kirinyaga district and we met a really wonderful lady called Fresha. Fresha was one of the original winners of Women in Agriculture Awards. And at that time she was a very small farmer. So we decided that time, Dr. Rungu and I and the previous CS, Cecilia Kayu, we decided to give Fresha a drip irrigation kit. So we installed an irrigation kit in our farm. And because of this award she won, she's become a celebrity in the area. She met the president, obviously, at the ASK show. The governor is her friend. The CECs are her friend. And now her farm is doubled and tripled in size because all the people around her look at her as a role model. And she's got customers in America who send her money and she exports now produce to America. Simply because of the publicity she got at this award ceremony. So some of the knock-on effects that we didn't realize were going to happens to winners of the National Farmers Awards. I want to urge you as a youth. I've been urging you on Twitter. I want to urge you. There is money in the soil. There is money where? In the soil. Let us go down there and soil our hands. And the net result is money. So I want to urge you that. AFC is an institution that has been in existence since 1933. Today we have 45 and I think we are now going to the 46th branch in the country. Our aim is to have a branch per county. We want to bring back the AFC of long ago. The AFC you used to hear that I'm going to AFC to pick some money to buy a dairy cow, to pick some money to plant 1 acre of maize. We want to make AFC that way. We are planning an AFC that will create impact in terms of produce, in terms of employment, and such other multiplier effects in the communities. Tegere igere itikere ciaremone mwatu. Nikio kambuni ya Elgon Kenya na rũhonge rwa ũrĩmi bũrũri-inĩ o hamwe na anyiti itemi ngũrani manyitanĩte na kwĩhotera kũgacĩrithia ũrĩmi bũrũri-inĩ arĩguo mũthĩgi wa ũtonga wa bũrũri. Wanaigua macindano ũgakĩmenya hena kĩgeranio na kĩa ũrĩmi nĩ kĩnene makĩria. Arĩmi nao makehotora gũkĩonania ũcamba wa ũrĩmi-inĩ nayo thĩthino na ũnyitanĩri wao wa tĩri ũgakĩona mũhuri. Tondũ mwana wĩkĩo nake ndakĩagaga mũthambia. Na kĩũria kĩnene mũthiũ-inĩ mao nĩ rĩ, hihi nũ ũkũhotana? Na gũtarĩ kũrĩa marĩgu, ahotani makĩanĩrĩrwo. Lucy Muthoni wa Lucy Park Farm kuma Gatũndũ kaunti ya Kiambu niwe mũhotani wa gĩkĩro kĩa mĩgũnda mĩnini ĩrĩa ĩrongoreirie kĩwonjoria. Nake Peris wa Ngoi kuma kaunti ya Naikuru gĩtugwo arĩwe mũrĩmi mũnini wa kĩwonjoria. A big clap for them, please. Nao atumia maroneka mehotorete biũ tondũ kuma kaunti ya Nyeri nake Gladys wa Gĩcimĩgwi akĩhumbwo thũmbĩ ya atumia arĩa mahĩmbĩirie ũrĩmi, nake Helen Wairimu kuma Nyandarua akĩoya kĩheo kĩa namba 2, nayo ngoga ya gatatũ ĩgĩthiĩ kwĩ Nelly Enterprises kuma kaunti ya Kilifi. A big clap for Nelly, please. Tupigie makofi Nelly. Fresh Gold Flower Farmers matiagucĩrĩirie onjoke tu, makĩgucĩrĩria kĩheo kĩa namba 1 gĩkĩro kĩa mĩgũnda mĩnene ya ũrĩmi wa wonjoria. Angĩ nao nĩ Josema Distributors kuma kaunti ya Kisii na Tiva Agrovet ya Kisumu arĩa matugirwo na ũhotani kĩro-inĩ cia endia a indo cia ũrĩmi anini na anene o ta ũguo ndamagweta.
maitho makwa namo makigucĩrĩrio mũno nĩ gĩkĩro kĩa mbeũ njĩthĩ ũrĩmi-inĩ na kĩa Nicholas Jogu kuma kaunti ya Murang'a, ona gĩkĩro kĩa andũ arĩa mena mawathe arĩa Anthony Kĩng'ori kuma kaunti ya Nyeri monanirie ũgacĩru wa igũrũ ũrĩmi-inĩ wao. Na tũndamenyithĩtio mũrĩmi njorua wa mwaka mũthiru macindano ma mwaka ũyũ wa 2018 makarugũrio na ritana inene nĩ kũrĩ arĩmi meyandĩkithie kuma ikĩro ciothe, onao makĩonanie ũcamba wao ũrĩmi-inĩ. Hihi gũkũ nakuo arĩmi mũramarehe othe mateng'ere hamwe kana hihi macindane handũ hamwe? Aca tutimĩra haga othe, twĩna categories 8. Twĩna mũrĩmi mũnini, mũrĩmi ũrakũra, twĩna mũrĩmi ũngĩ mũnini no ũcio nĩ mũkũrũ, kwĩna mũgeni ũngĩ rĩu ũrĩa mũnene biũ wetagwo large scale fully commercialized, twĩna category ya youth in agriculture, twĩna physically challenged, twĩna agrodira arĩa mendagia ndawa, twĩna large na small. Koguo twĩna category ciothe 8. Iretwo National Farmers Award, koguo ni national, koguo ni kauti ciothe. Koguo ũrĩa twĩkaga tuko na application form tugatuma kauti-inĩ, sub county aingĩ nĩ moĩ ũhoro wa exercise ĩno, koguo twatũma nao magathi nginya sub county, koguo yambagĩrĩrio kuma kũrĩa thĩ biũ igoka yambatĩte to the sub county, igoka county mageka judging ciao, magacoka rĩu maka submit kũrĩ national government. National government nĩyo ĩmenyaga kauti ĩno rĩ, kauti ĩno ĩna mũkũrĩma ũyũ namba ĩmwe wa kauti ĩno rĩ, neno ngĩ nĩ mwega, rĩu magoka kũrĩ magathi na overall winners. Tondũ tukoragwo in 8 categories, tuko na winner 1 2 3. Ukitaka kujiendeleza maishani, kila mtu yuko na bahati yake maishani. Kuna wale waliosoma vizuri, wamekuwa maengineer, wamekuwa mapilot na mambo kama hayo. Siku hizi shida ya kazi kila mtu anaijua, na ukiingia upande wa agriculture, hiyo ni kazi unajitengenezea mwenyewe na unapata hela zako za kutosha kama mshahara, na pia unasaidia pia kulisha jamii yako na community mzima. Kwa hivyo mimi wito wangu ama ushauri wangu kwa vijana wa mama na wale wengineo ambao wamesoma na wamemaliza na wanazunguka matauni, kwa sababu nafikiria huko ndio kazi zinapatikana, rudini mashambani, kwa sababu huko ndio kazi ziko na huko ndio chakula kiko na huko ndio utaweza kusaidia pia hata community yako. Na ihinda rĩa kũmũrĩka na maitho merĩ ona ũrĩa wagĩkomete agĩũkĩre rĩgĩkinya, mũrĩmi njorua wa mwaka wa 2017 akĩanĩrĩrwo. I'm so glad, I'm so happy even to interact with you farmers. God Almighty bless you so much. Continue to be with you. May God expand your territories in the mighty name of God. God bless you so much. I love you all. Lucy Muthoni Kuria wa Kiambu County niwe muhotani. Na tondu tweranire ngagutwaraga uhotani-inĩ wa ũrĩmi njorua rĩ, ngajia thabarĩ ndorete o gatundu ngimenye na ngumenyithie makĩria nĩ atĩa mũrĩmi ũyũ wekaga, onawe ũkĩonekana no wĩke guo ũgacĩre ũrĩmi-inĩ.